Nditagwo Michata Wambui wa Kibe, nyina wa Eunice Wambui uria worire kuma mweri 12 na tutiahitanitie aumire guku mucii ni rucini ni anyumagaririe githie wira na agicoka guku mucii akiruta mawira maria kana gakairitu karutaga na agicoka akiumagara hwaini agithii Githunguri. Athi Githunguri ni tuonanire nake akinengere thimu yake na yakwa akinjira athie bata. Athie bata ndacokire. Guo ni ndirehoya tu mundu uria wothe ungikorwe nake kana uria wothe ungikorwa amuonete etikire tu kuribota borithi iria ihakuhi kana ahurire thimu kana amenyithie mwena wothe wa TV niguo tuhote kunyitana nake. Ni mundu njovio, mundu wendete andu, mundu muma andu. Uguo na mundu uria utangi expect no aririe we akoragwo akiariria kila mtu na muno akoragwo wendete the less fortunate. Koguo ni ndirarituirwo tondu ndire kairitu kangi nowe. Uguo ni ngihoya mundu uria ungikorwo nake anjire tu niwe winake oke arikie cukuru, arikie cukuru mau mangi ni tukaririria nake. Ritwa riakwa itagwo Kibe wa Njau na gwitu ni Ngoci handu hetagwo Gituamba hakuhi na itura hakuhi na student home ina Kianda. Ni ndonyita ndamuona enduthini agithie no gukinya gwake nyina agioka ngimuri Wambui mwana ni okire ni okire maha no ni acokire katia atiga thimu yake na athii. Kuguo ni ingihoya please mundu uria wina mwana ucio kana uria ungiona mwana ucio ni etikire tu report borithi o yothe ihakuhi kana o haria hothe angi report ona ngiuga atiriri mwana uyu ni wa Kibe wa Karesi ucio athia na ngari cia matatu auga wa Karesi tu mwana ucio ni ekureo nginya Ngoci kana akire borithi ya Githunguri. Koguo ndathaithana please itikirai mwana ucio oneka aria ekuoneka.